gatatu ga kiumia na gitio kinene nganyiha muno ni gwitikira kunyitanira na ithui guku gwa Kameme TV niguo ngorwo ngikurehera mohoro maria matukinyeire nginyagia ithaa-ini riri nie njitagwo Mwaura wa Ndung'u nake mwathiri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Mucana. Riu njetikiria twambirie na riboti iria irathii na mbere na ni ati mwandiki munene wa kiama kia aruti wira KOTU Francis Aturi anyitite mbaru mugomo wa aruti wira a iharo cia ndege uria wambiriirie umuthi na gutharia mihango iharo-ini cia ndege guku bururi-ini. Akiaria kiharo-ini kia ndege kia JKIA Aturi niokirire uria wari minister wa ukui hau kabere Kipchumba Murkomen ni kwaga guthikiriria mateta ma aruti wira aya kwa ihinda riri. Mucemanio gatagati ka thirikari KOTU na ciama cia aruti a wira iharo-ini ici no urathie na mbere. And we are urging our members to remain firm, to remain strong. They have our support. Yes. Until we report back on this particular issue. This was a very, very simple matter where the assurance to workers in writing that our members will lose no jobs and their jobs will remain protected by both government and as it is required by law. And that assurance alone, we wouldn't have been to where we are. But a lot of arrogance. The Adani issue is as if it is exclusive to management alone and government. And we cannot allow that. We are part and parcel of employment arrangements and workers' arrangements in every sphere of our life. And I have explained to government that the mistake was from the ministry and those people who are handling this particular issue. We wouldn't have been where we are today if they would have convened earlier meeting with all concerned parties. They always say stakeholders. A worker is a stakeholder number one, and nobody holds a stake for a worker because our stake is owned by a worker. So they would have had a meeting with the workers' organization, which is well led, has proper leadership, structures, and agreed, explained to workers. Somebody would have made presentation to workers. It is in our interest to have a modern airport. Na mwereri ripoti iyo guku Nairobi mwandiki witu Ngina wa Wandurwa ni aromanira nayo kiharo-ini kia ndege kia JKIA kuria mugomo uyu uragithie na mbere na taugo wakimenyithio ni ati mierio no irathie na mbere no ihinda ritari kuraya ni tukunyitanira na Ngina wa Wandurwa tutariri haria tukinyite nginyagia riu tugithie na mbere. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya ni orotete sako imwe iria akuruhanetie na gutharara kwa mihango yacio na kungumia kigina kia aigithia. Na riu Oparanya akiuga sako ici ikoretwo ikiheana riboti cia mathabu cia maheni kuri ruhonge rwa kuramata sako rwa SASRA hari o mwaka. Giikaro-ini kiria kihuthikite kuheana riboti ya uruti wira wa sako hari mwaka umwe muhituku yonanitie ati uigithia wa sako ni uthiite thi undu uria ucungiririo ni gutharara kwa mawira na wandikani o hamwe na kuritaha kwa miikarire ya Kenya. Governance by members include appointing external auditors with the professional and organizational capacity to protect the interests of members. There's no reason why a 10 billion asset circle should be audited by one partner firm. These are the risk of affecting independence and objectivity of the auditors. Dealing with mismanagement cannot be the business of government alone. It requires cooperation and partnership with yourself as the industry leaders to give meaning to the policy and legal framework obtaining. Remittance is a menace that has continued to affect many circles which rely on employer institutions to deduct and remit members' deposits and loan repayment. In 2023, non-remittance amount to 2.59 billion Kenya shillings. Have youth below 35, about 23% then.
are in SACCOs. But after retirement, you find people dropping. So we are repeating that study this year, and possibly this slide will be richer next year to see how the market has played over the last 5 years. What I would urge is this, for the industry, for the SACCOs, you have a huge challenge here. It cannot be that 17, almost 20% of your members are inactive. They are dormant. How do you recruit people and they come? Yes, there could be economic challenges, but I think there is a deeper conversation you can have to actually make sure this is business that you have. You know, their business, it cannot be all of them have been laid off or lost their business. It's possible that there are other factors. Na mwirori tugicokeria na riboti ya gukominiti hau kabere igie mugomo wa ukui wa ndege ni ati mihango ya ukui kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta ni ithararite thutha wa aruti wira kuiga mirothi makimeneria mubango wa thirikari uria urongoreirie wikanirira kirore ngirimiti ya kuramata kiharo giki kia ndege na kambuni ya Adani kuma bururi wa India. Athii ni matariirie kigiriko thutha wa thabari ciao gutirio na imwe gukanjwo kuna gutire mihango o yothe ikoretwo igithie na mbere kuma utuko wa ira. Na rudiere tunyitanira na ngina wa Wandurwa atucorere mbica ya uria hihi mihango no ikinyite ngina agikorwo ranyamukira na tutaririe hihi akui kana athii maikaire atia na niki kihanikite gukinyeria riu. Muno mwaura wa ndungu na nima utogu agikorwo gikimenyithia mwiroreri twi guku kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta na umuthi ni gikihanire ta gia gitana ndumu tondu maundu mothe guku matiragithie uria kana mihango ndiragithie o ta uria gugikoragwo ari muthenya kana maundu ma o muthenya. Maundu maya mothe marambiriirie hwai wa ira na ni thutha wa aruti wira kiharo-ini giki kia ndege gukorwo makiuga ciigana ni ciigana na maragikorwo magikinyaniria itua ria gukorwo makiiga mirothi kurumirira mubango uria ukirikuo kana mubango uria ukirikuo gatagati ga thirikari na kambuni imwe kuma bururi wa India. Kambuni ya Adani iria gitanyitwo gukorwo hihi ikiyukia urugamiriri wa kiharo giki angikorwo ngirimiti iria gitanyitwo gwikanirirwo ni kambuni ino na thirikari ni gukorwo igikinyanirio muthenya wa umuthi gutire mihango o yothe ya ugendi koretwo igigitabanio kiharo-ini giki kia ndege na kuma mathaa ma rucini namba ya andu iria kiuma guku ni andu aingi muno aria thabari ciao igukoretwo igigitanywo kwambiriria kiroko kia umuthi no na aria thabari ciao iratanyitwo gukorwo ikiambiriria utuko wa ira kwambiriria mathaa ma thaa thita thaa inyanya thaa 10 acio othe matunganire kiharo-ini giki kia ndege gutari mundu ona umwe wao ukinyani thabari yake igikinyanirite. Kiria kirathi na mbere kwa ihinda riri namba ya andu aria makiuma kiharo-ini giki kia ndege mathaini ma kiroko ni thiete kinyihaga tondu andu amwe thabari ciao cia ndege ni igikanjirwo na amwe thabari ciao ciatiririo. Kiria urona kwa ihinda riri turi mwena wa thabari cia guku bururi-ini haha turugamite ni ceceni ya thabari cia guthie guku bururi-ini kana miena itiganite guku bururi-ini aria maragithie mwena wa Mombasa aria marathie mwena wa Githumo na aria marathie mwena wa Eldoret. Kwa ihinda riri hari kambuni ciothe iria igikoragwo ikirutira mihango yao kiharo-ini giki kia ndege kambuni ya KQ niyo ihanete ta yacokereria motungata mathaa manini mahituku. Ni turakiona andu aria thabari ciao igukibangirwo na ndege iria cikiri rungu rwa kambuni ya KQ acio ni metikiririo kuingira na marorerwo mirigo yao no kiria tutoi ni ati ni kana hihi metikirio kuingira na mirigo yao yarorwo kana hihi thabari ciao ni irakiambiriria imwe kwa imwe kana hihi makirio na ihinda ria gugieterera na kambuni ino ni gukirutite ndumiriri mathaa manini mahituku ikiuga ati kuri na ndege kuri na thabari igukanjo na ni kuri thabari imwe igutiririo. Ni kuri andu tucamanitie nao guku kiharo-ini giki kia ndege mekumagara guthie bururi-ini ta bururi wa China, bururi wa Saudi Arabia. Acio ni amwe aria thabari ciao igikanjitwo kaimana. Acio ni moi thabari ciao itiragithie kana itigukorwo ikihanika muthenya wa umuthi na kuringana na riboti kana ndumiriri iria makiamukirite ni ati ni megukorwo makimenyithio wona thabari ciao ciagibangwo weru ni megukorwo makimenyithio magakorwo makiumagara muthenya uriku na hihi ni mathaa mariku magakorwo makiumagara. No kwa ihinda riri andu aria mekumagara
mabataraga guthie mabũrũri ma nanja kuhitukira ndege cia KQ acio ni metikiritio kurorerwo mirigo na makaingira amwe thabari cia uitiririo na mathaa meri koguo kuma mathaa ma thaa 10 ni megukorwo makioya ndege ciao magakorwo makiumagara no kwa ihinda riri gicunje kinene kia thabari kia andu aria thabari ciao igikanjitwo acio ni marikitie gugicoka mucii nigetha magethie magieterere hihi gugukorwo gugithie atia mathaa-ini ma rucini ni kuma na githagathago kiuma kuo kia aruti wira magikorwo makikiugiriria na magikorwo makiheana mateta mao no undu ucio ni korirwo wagicoka wa kinyihanyiha thutha wa muruti wira kana murugamiriri munene wa kiama kia aruti wira guku bururi-ini Francis Atwoli gwekinyia guku na akorwo agikiaria nao na thutha ucio ni akorwo agitumenyithia ati kuri na giikaro kihariririo kana giikaro kirathie na mbere gatagati ga thirikari kiama gia kotu oro ndumwe na kiama kia aruti wira guku kiharo-ini kia ndege mucamanio ucio urathie na mbere kwa ihinda riri na nimegukoretwo magitumenyithia ati nimegukorwo magiuka gutuhe nimegukorwo magitumenyithia ni maundu mariku maiguithanirio na ni maundu mariku makinyanirio nigetha gutigirira ati mugomo uyu ndugugithie na mbere na mihango yothe kiharo-ini giki kia ndege ni yacokererio umwe wa mateta ma aruti wira aria twagikoretwo tukiaria nao na njira ndikiru ni ati angikorwo kambuni ino ni gwitikirio kuyukia urugamiriri wa kiharo giki kia ndege gutire mundu wikarite thi nao akamamenyithia ni ikinya riri kuri gukorwo rikioyo ni undu wa aruti a wira na matioi hihi rucio rwa rurugamire ha uhoro-ini wigie mawira maria makirutaga matioi ni kana hihi ni megukorwo magithamio kana matioi kana ni megukorwo magicenjio matioi kana mawira mao ni megukorwo magithira no cio niguo guoyo uria menaguo ati gutire mundu umaikarite thi nao akamera angikorwo ni gugakinya ihinda riri no niguo gugagithie na mbere na matigibatie gukorwo na wagagu koguo kwa ihinda riri uguo ni gugikaire uguo niguo maundu makihana guku kiharo-ini kia ndege na tugukorwo turi o guku kwa ihinda ria mathaa mangi meri kana matatu tukimenya hihi kana ni gugukiuma maciaro o mothe gatagati ka thirikari na kiama kia aruti wira mucamanio-ini uria uragithie na mbere kwa ihinda riri na kana hihi mihango ya ukui ni gugikorwo igicokereria gutana gikinya andu aingi aria megugibangite gukorwo makiumagara guthie mawira aingi marauga matioi gukorwo gugithia atia matioi kana aria kuria magugitanyitwo gukorwo magithie wira ni mekuheo kanya ga keri no othe maratanya ati mihango eno ya ukui ni gukorwo igicokereria na ihenya o ta uria kwahoteka njokie mwaro kuri we thiini wa studio na ngikimenyithie mwiroreri witu ni tugukorwo tukihunga tumenye hihi gugituka kana maundu mothe ni megukorwo magicokereirie o ta mutugo na hati undu tagaja gina wa Wandurwa niwe uraruga riboti iyo tukihokaga hihi maundu ni megukiagirira kiharo-ini kia JKIA na tugethie na mbere ciama cia aruti wira a university cia muingi UASU KUSU na KUTHEIA ni cianiriire kwambiriria kwa mugomo tariki 18 mweri uyu agikorwo thirikari ndigukorwo ihingitie ngirimiti iria mekanire mwaka-ini wa 2021 2025 igi marihi ma njoherera ciama ici ciugite aruti a wira a university makoretwo magithutukanio na aruti wira angi a thirikari riu makiuga gutire cikaro marikaraga na vice chancellors kwariria mishara yao. Whereas the other public service employees in Kenya have enjoyed the benefits of their basic salaries and house allowances from July 1st, 2021, whereas the said unions have pulled all efforts to negotiate the 2021-2025 CBA without corresponding enthusiasm from other players, namely the Interpublic University Council Consultative Forum, IPUCCF, and the government. Now, therefore, in view of the foregoing, we take a position and demand and state as follows. 1, that the 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2024 until their demands are met. That there will be no teaching or any work activity
in the universities with effect from the expiry of the strike notice. And I've said it is expiring on 18th September 2024. We urge our parents and our students that these actions are not meant to punish them, but to highlight the plight of workers in public universities. Hatuwezi tukaendelea kuwa na subira. Tunaambiwa sisi tuwe Wakenya ambao wanapenda nchi yao, lakini wenzetu wanakula wa kisasa, lakini wafanyikazi katika vyuo vikuu wanaelekea kuwa masikini na familia zao. Ni kikomo ambacho tumekiweka, na hii julikane bayana ya kwamba liwe liwalo mgomo upo. Ikiwa serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu hawatatusikiza, watupatie pia nyongeza ya mshahara, la sivyo mgomo tutairindima ngoma hiyo mpaka vile watakavyo tusikiza. Gĩtĩkĩria tũthiĩ nginyagia kaunti ya Kiambu kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ athĩte ũrũgamĩrĩri wa mĩthubarĩ kaunti-inĩ ĩno kũmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya ũrigiti na ũtangĩri wa arwaru ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kũringana na Wamatangi, kũrĩ na thibitarĩ itakoretwo ikĩheana motungata makinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũingĩ kwaga mwĩhoko thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ na ena riboti ĩno. Kurumirira utongoria mũru thĩinĩ wa imwe cia thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ athĩte arũgamĩrĩri a mĩthubarĩ gũthuthuria na kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra thibitarĩ-inĩ icio. Wamatangi augĩte thirikari yake ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwagĩrithia motungata ma ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe 124 iria irĩ kaunti-inĩ ĩno, agĩtarĩria kũrĩ na imwe cia thibitarĩ itakoretwo ikĩheana motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru, ũndũ ũyũ akiuga ndegwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. That hospital being a facility in a municipality, especially hizi hospitali kubwa, our level 4 hospitals, that on a daily basis you make it your business to go there as the municipal manager. See how is service delivery, what is happening, what are the challenges that are in there. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arwaru makoretwo magĩkaya kwaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru rĩrĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ imwe cia mũingĩ. Wamatangi akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũingĩ kwaga mwĩhoko na thibitarĩ cia mũingĩ. Hospitali sio mahali ya kupeleka siasa. It's not a political arena. So sitaki ati nikisema ati unaweza kwenda kwa hospitali ati unafikanga pale jioni ukiwa na gang umevaa kofia ya mtaa na kuambia daktari enda udunga ule mtu sindano 2 ati huyu mwingine naye patia dawa ile nyekundu. It's not your work. You know, you can't go to give orders in a hospital. Hamwe na ũguo, gavana eranĩire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ciothe iria thirikari yake yeranĩire cia ũthii wa na mbere. Enda Kiambu town, ukifika kule unaangalia yes kama huyu mtu amelipa leseni ni sawa, lakini pia unaangalia hapo nje ya kwake kwa duka huo mtaro umesafishwa, takataka imerogotwa, yeah, because you are giving services. Unaenda unaangalia huyu mtu ako na maji ama hana maji, hiyo mlika mwizi hapo nje inawaka ama haiwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho cia mwanya Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ aciari kaunti-inĩ ĩno nĩ mahinyĩrĩirio gũteithia akũrũ na njĩra ya kũgacĩria ũtheri wao, mũno makĩria harĩ kũmathondekera cioro njega hamwe na kũmahe nguo irĩ na ũrugarĩ nĩguo kũmagirĩrĩria kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya heho. Akũrũ aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua merĩkanĩte gũkorwo magĩikara mũtũrĩre wa ũkĩa mũnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũtugo wa ciana gũtiganĩria aciari. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa akũrũ kuma matũra ngũrani gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri magomanĩte nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa irio, nguo hamwe na mĩrengeti iria ikũmateithia kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Akiaria thutha wa kũmahe ũteithio ũyũ, Josephine Wachera kuma gĩkundi-inĩ gĩa Toilet Africa augĩte atacũkĩtie ikinya rĩa gũcokia guoko kũrĩ akũrũ aya, amwe aingĩ ao nĩ matiganĩrie kwa ihinda iraya. Ũngĩkorwo wĩ mũnene
ta kumenya mutumia mukuru guku ni kwathirite ni heho guku itikaga guiteka riu meciria mau magoka ndaririkana heho ĩrĩa ĩkoragwo kundu guku nikio gitumite njuke kundu guku thina ni ukoragwo kuo andu aingi muno na andu magakorwo na mathina maingi no mundu uria wina kuria njari uria wataithirio ni Ngai tondu warikia kumagara ni gutaithio wataithio ni Ngai wataithio wi wiki kuri mundu ungi utari wataithio oho wacera aroiga korwo aingi ni athinekanu kia-ini muingi na kumacungereria kwaga indo cia muthingi muturire-ini muno makiria wagi wa cioro njega cia kuhuthira undu uria ni ugwati muno hari ugima wao wa mwiri. Ndari uhoro wa cioro tondu ucio niguo wira uria ndutaga muno wa cioro tota guku riu no ukorwo na kuri andu matakinyagira kioro haria kiri igakorwo kioro ndangihota guthi kioro tondu wa kioro gukorwo ni kioro gia gitari kiega ukona ringi ona ringi mundu ri tondu arakenda guthi kioro no egukihuthia kinya giko kiu tondu egugiukira atia na maguru makirimo-ini kangu niguo kugacirithia muturire na meikarire ya arutwo wa thukuru wa ECDE ya mithanduko-ini ni ugunikite na kioro tabarire ria egukinyanirio ni gikundi giki ari uhoro wa andu tondu andu aingi akuru ni matiganiirio kinya ni ciana ciao na ciathi na kuria tondu kwao gutire kioro akarega kurehe muthuriwe tondu kwao gutire kioro na andu aya angi ni akuru kwina disability tacio wona haria mari o kundu guku mathina maya ni maingi muno na nikio rona ndimareheire kinya irio tondu matikire kinya gia kuria kwi mundu rakenina kinya guku ni thia micii ingi ngakora mundu ni thiku ta 5 ona ndari akia mwaki atongoria mwena uyu ni magathiririo nyitaniri wao na ikundi itari cia githirikari makiuga ndugu yao ni hotithitie gukinyaniria tabarira nyingi cia uthii wa na mbere. Thirikari ya kabara ya andu mai na eka mau mangi mothe nake mundu kaundu karia angihota gwika eke ni twakena tondu riu umuthi ndufe ya ngirinya akuru itu ni mahutithio makiria makuru magana meri na turenda kuhoya thirikari atongoria aitu MCAs MPs senators ona magavana ni manyitane na NGOs ta Toilets Africa moke mateithie andu. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njĩtagwo Francis Mwangi wa wira. Thengio muno Francis ni undu wa riboti iyo ya mwanya muno. Tukithie na mbere murugari munene wa KICD Charles Ong'ondo ni acerete ceceni-ini ya Gravity Center mwena wa Ruiru niguo kuona uria magukinyaniria mutaratara wa githomo wa CBC. Ong'ondo ugite mutaratara wa CBC ni ukoretwo na umithio munene kuri arutwo na arutani. Things I would say is that for us, we believe CBC is the best curriculum that we would ever have. And one of the things I say is that one that is I'm so passionate about CBC is that it's actually a balanced curriculum. Most of the learners, if they go to the farm, you ask them about how their experience at the farm was, they will tell you, I didn't know farming is this interesting. The attitude has changed. So now, if they go back to class, they can get the knowledge and skills. And then the values, of course, they are. Earlier levels, now if we break it down, what we call early years, the environment plays a big factor because parents are involved. And as the director says, attitudes are formed at that level. There are some views that are planted in the eyes of the children that they will never change after grade 3 or grade 4. So this is where our teachers come in, making sure that the child is left to be a free soul like they're supposed to be at that point. Mwiroreri acio tagaja hau niho tugwikirira gaturumo andikitwo mohoro no marathi na mbere gukuhungira mangi maingi na kwiraga wi wa bata tidia thayo ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u na mwatheri na njira cio ketagwo Nyambura wa Musha. Timu ya mwigariko wa mathako ijira na mundu gwitwo ni kwa ranjira ni okite kugo ndugatege ture mitambo.
Thegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke.